ni ceceni ya Inooro TV. Mwiroreri cihandite wega thaa 10 cia hwaine mathaa mega mago kumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie njitagwo Gathoni wa Jehia, na tukwambiriria kuria kaunti-ini ya Narok kuria muhuraniri wa ihoto cia mundu kuma Transmara kaunti-ini ya Narok nikitio ngono ni maafitha a DCI na gutwarwo nginyagia wabici nene cia ruhonge rwa Narok. Muhuraniri ucio oikaine ta Johana Kamilan aikirio ngono ari itura-ini ria Polisincha Kerinkani Transmara na kwamba gukinya ceceni-ini ya Lolgoriani gugituika aracukirwo mahitia ma gucogera ngui. Kiumia kihituku Kamilan ni athuthuririo ni maafitha a DCI Nairobi agikwirwo gucogera bara iria yatungirio maafitha a borithi na aturi a migunda mwena wa Ngata Barikoi ngucanio-ini ya mugunda wa eka 7 kuria andu 6 makuire na borithi makigurario. Ne imevi ngale maneta mbare. Na wewe uko tayari kununua idea ya mtu yote? Idea ya. Wewe ukwangi tayari kununua idea ya mtu? Unakuwa unataka unanuanga idea. Turudi hapo niambie hapa na hapa tukwenda mzuri. Ndio tu. Mushirithania munene wa tene David Maraga ni athiete na mbere gutetea thirikari ya Kenya Kwanza kumana na mutugo wayo wa kunyamaria andu ethi makiria aria marurungana. Maraga akinyiriria ati ni kihoto kia Mukenya o wothe kururungana, kihoto kiria ahetwo ni gatiba. It is actually the state which is terrorizing. Why are we saying that? If they are not the bond terms, they are taken to committee maximum prison, where they are now mixed with the suspects, who could themselves now be the persons who are rightly charged with terrorism. What are you doing with that? You are radicalizing these young people. In fact, that is already a serious challenge to the country. You don't want it to terrorize the many young people when they are at the end of the day released, having gone through all that. You can imagine what will be going on in their minds. We are saying, look, let the state do its work properly and stop this issue of terrorizing young people who are just asking for their rights. Gicunje kinene kia a Kenya maruga uhoti wao kiumbe na wa family ciao kibeca ukoretwo ugithie na mbere kuhinyiririka kuma thutha wa githurano, na uguo muturire uthiete urituhite. Uhoro uyu ni kuringana na ripoti ya uthuthuria uria utafanitio ni kambuni ya Tifa uria hamwe na uguo wonanitie ati gicunje kinene kia a Kenya maruga bururi ndurathie wega. Wangui wa Mwangi ena ripoti ino. Ripoti ya uthuthuria wa ica ikuhi uria utafanitio ni kambuni ya tariki 23 mweri wa kanana na tariki 3 mweri wa kenda mwaka uyu igiuria mauri-ini ironania ati ya Kenya gicunje kia 64 harĩ igana ni marakaya kuhinyiririka kimuhuko, noguo meikarire yao na ya family ciao ithiete irituhite. Akenya ya maratetia watho wa kigina wa mwaka wa 2025 2026 guthukia maundu kuri uria mari gicunje kia 82 harĩ igana makiuga ni wongereire thogora wa indo cia mahuthiro, ukui hamwe na irio. Na gicunje kia 31 harĩ igana marauga magoti mishara-ini yao ni mongereirwo, na gicunje kia 21 harĩ igana makauga kiria matigagia ta muthitho kithiete kinyihite, na gicunje kia 19 makauga uhoro wa kwambiriria kana gutwarithia biashara ni urituhite. Makaya maingi ma maundu kurituha mari gicunje kia 85 harĩ igana maumite gitaro-ini kia Mount Kenya marumirirwo ni Nairobi na gicunje kia 74 harĩ igana.
Uhoro-ini wigie mwerekera wa bururi ya Kenya gicunjĩ kĩa 64% marauga bururi ndũrathiĩ wega na no gicunjĩ gĩa 15% tu marona maũndũ magithie wega. Kiuria-inĩ kĩgiĩ woni wa thirikari ya ngwatanĩro gĩcunjĩ kĩa 29% maramenyita mbaru gũkũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene marĩ 64% makĩregana nayo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thutha wa icera rĩa munini wa President Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, Priscilla Karemi kuma Nanyuki nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na icera rĩrĩ thutha wake kwĩrĩrwo na kũgũrĩrwo nduthi nĩ mũtongoria ũyũ. Priscilla ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũkui na nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki atugĩtwo na nduthi njerũ ĩrĩa augĩte ahoire thutha wa gũkorwo atĩ ĩrĩa arutaga wĩra nayo ĩrarĩ ngũrũ mũno. Mwĩkereri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi taũni-inĩ ĩno Cyrus Kimathi nĩ atũgĩrĩtie kũhingio gwa kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga nĩ mũgarũ na ũrĩa mamenyerete wa ciĩranĩro cia ateti kwaga kũhinga. Tukasema sisi kama wanabondabonda kwa sababu empowerment ilianzia hapa. Nafikiri 3 weeks ago tulisangiwa around 41 groups na tukafurahia sana. Sisi tunaonelea sasa serikali ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kindiki pamoja na timu yake wanafanya kazi nzuri. Mama wenzangu ya kwamba wasichague kazi, wao wanaingia kwa hii sekta ya bondabonda ili wasaidie familia zao. Kwa sababu hii pikipiki, ukiwa na pikipiki yako huwezi lala njaa. Utapata unga, watoto watasoma. Na pia kupitia serikali yetu inatusaidia, tunawekewa mashini, tunatolewa ile bili ya pikipiki. Hakuna kitu tunalipanga by the way. Tunashukuru sana serikali yetu. Inatusaidia sana kama wamama. Thirikari ya Kenya nĩ ũrĩtie thingatithie rĩera rĩega rĩa wĩigithia na wonjoria bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ uge wa aigithia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makaĩte kumana na wongerereku wa magoti marĩa maugĩte nĩmo maraingata aigithia na makahotomia ũkũria wa iganda bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti makĩria. Nĩ gĩikaro kĩa aigithia gĩthaganio nĩ Manufacturing Africa kĩrĩa nĩ gĩkundi kuma Ngeretha kĩrĩa kĩrongoragĩria ciĩgiĩ ũkũria wa iganda gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Welcome any questions please. Gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrehe hamwe aigithia kwarĩrĩria njĩra cia gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ na kũrũa na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo. But we don't want to be just a tax place. We also want to create an enabling environment for investors, as I said, both local and both foreign. In conjunction with other stakeholders in the industry, in government, we are doing a business amendment bill review, which we're going to put in a couple of incentives there. Aigithia aya makiuga kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ andũ ethĩ gĩkuoneka ũkũria-inĩ wa iganda. And as we all know, there's a large number of young people hitting the Kenyan job market every year, and the manufacturing sector offers good opportunities for them. The sector's got an enormous range of entrepreneurs doing all sorts of exciting things. Kenya's at no na kũrĩ ũguo aigithia aya nĩ makaĩte kumana na matua mamwe ma thirikari auga nĩmo marahotomia ũigithia ta marĩa ma kuongererwo kwa magoti. We're now passing laws and regulations that tax every single thing in a bigger way. So we are actually attacking payrolls of people. We're actually making the payrolls smaller. So in effect, we probably have to raise all our salaries by 20%. Otherwise, we want to stay in the same place. Manufacturing Africa ĩrongoreirie ũigithia wa makĩria ma ciringi bilioni 200 gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo mawĩra megũtĩmĩra 100,000 gũgĩkinya mwaka wa 2070. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie thikimu-inĩ ya mũgũnda wa Mwea ũrĩa ũrĩ mwena wa Embu thutha wa gĩkundi kĩa andũ kwĩyumĩria na kũrutĩra mũkana arĩa makoretwo mũgũnda-inĩ ũcio makĩmenda mathame.
kuratweka aikari a mugunda ucio wa eka 40,000 aria maikaraga mwena wa Makema nio makoretwo ni athuri a ngome kuma ruriri-ini rwa mbere na makarutirwo mukana mathame. Athuri acio makiuga nio ene mugunda ucio na marena taito cia kuonania migunda ni yao. Mucemanio-ini uria utongoretio ni MCA wa wodi ya Makema, aikari aya riu maratatia taito icio makiuga gutire mundu uri na taito kuona ni ciakanjirwo mwaka-ini wa 2018. Na huyo mtu anaishi hapo miaka nenda rundi. Kama mtu ameishi miaka 30, 40, saa hii anapelekwa kotini juu ya hiyo shamba yake. Ati kuko na mtu mwingine amekuja juu yake. Mbona mtu wa rangi akuita huyo mtu kotini? Ongea na yeye. Ni mtu binafsi akuja kwa shamba ya mtu, akuja kukuambia tunaenda kotini, hii shamba ni yangu. Hiyo hatuwezi kukubali kama wananchi wa Makema. Hautaki mtu akuja kwa shamba aseme ati shamba ni yake. Kutoka lini? Tena hiyo karatasi unasema unaingia kwa shamba yako? Kalikuwa kanaonyesha miezi 6 huo unajenga, si ndio? Haujajenga. Sasa ndio unakimbia. Unakuja kwa ile shamba unaambia yule hapo ati aondoke. Amezeeka akiwa pale hata haoni, unamwambia aende wapi? Kama wewe kwa njia yoyote ile umehusika kumuondoa mtu kwa shamba hapa kwetu Makema Adjudication Area, unakuja unasema kuna yule mtu wako na cheti cha shamba ati alikuuzia, ama unasema wewe ndio uko na hatujawahi kukuona hapa. Consider yourself a foreigner from today. Na hiyo exercise yote is null and void. Hii shida lazima tuitatue once and for all. Serikali ijue msimamo wa watu wa Makema. Kama ni title deeds zizi zimesimamishwa kotini, wale wazee wa huku na vijana wa huku ambao wanasupport hiyo kesi ya kotini wakubali ya kwamba wanakosea wenzao na wazazi wao. Thirikari ya kaunti ya Meru nereketie kuheana kandarathi ya shilingi milioni 36 cia gukinyaniria waki wa ceceni ya kurigita mirimo ya meciria iria irakwo unyitaniri-ini na thirikari nene. Ceceni ino ya kinyanira gwako kana gukinyanira gwako na mieri ina na igukorwo igiteithia kurigita aria morire njohi-ini cia ibango na aria mari na thina wa meciria Meru na matũra-ini maria marigicĩirie na guthathaura muhatũkano wa arwaru aya thibitari-ini munene wa Meru. CC wa ugima wa mwiri Meru Dennis Mugambi arauga kandarathi ino ni gukinyaniria waki hamwe na uguri wa indo ingi iria cigubatarania urigitani-ini o hamwe na gukorwo na itanda 33 cia arwaru. And we have come today in partnership between the county government of Meru and the national government from the Ministry of Public Works to come here and complete the Meru County Rehabilitation Center that is going to serve patients who have been affected from substance abuse. And this facility has got a 33-bed capacity that shall be handling cases essentially of substance abuse and mental wellness. And because in a number of our homes and in our families, we have met a number of patients or some of our brothers and sisters who have been affected by substance abuse. This is a facility that shall be a rehabilitative facility so that we are able to handle the concerns from the various regions or the points of Meru County. I want to report that even as we upgrade Meru Teaching and Referral Hospital from level 5 to level 6, as we upgrade that, then we shall be completing this other facility so that it is going to assist our people who have mental health challenges. Mwiroreri hau niho tugutirihira mohoro maitu ma matemo mage na njira ndaya nona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia utuku thie na mbere na gwikira mitambo-ini ya Inoro TV ni njitagwo Gathoni wa Njihia.